Ungedipoti atia mundu na mbathi ati arekio rungaru niko ari andu arekio na mbathi no mbathi icio igaruruka no ikiga that is not deportation kuri hiyo ni usafiri, hiyo sasa ni usafiri. Deportation ile you have to board an aeroplane, yes, under tight security, yes, ucoke ukioneanwo iyo niyo deportation. Ucoke ukioneanwo haririri hari authority cia kwanyu utigwo no wakinya ku mekire ri ku gwitagwo kuhamurithia, ku ni kuhamurithia. Ndio ni miguna ake deporto kana uking'oa nanga ni kuriku riu ni taguo kwa Boniface na aroneka tari muhutahutie mwana ucio mahutahutirie mwana ucio weria tweko haka maundu make ni mekwagira no uraka bangira gikarite ro guku witu kaba mwangi witu agira mego ni maingi na matire maragira no ni tukwenda twike atiriri in the season iguka ithu tugiuka gukura ri tugiuka kurikia riu ithu nigetha tukinyie miaka 60 ri ma president makarekagwo marwe good marwe nao president na president mona ne good we eni riu tukaigua Ruto ni atumwo Uganda na magekira ugo mwaka-ini makaringana wega na kaguta akona ake ni uyu ungi wana guku kiria Rwanda ucio makaba makarwira na hau na mburu magacoka riu magoka makarehe mbara guku final ukaigua akoni tariria ikuri ndikuratuikanga Kenya ndiraigua na ngana kiri ngana Sudan tukaigua president witu ni atumwo ku konio haria gudi uri ogushinda kana yo gikombe orojo tukanina tukaigua na tondu riu ri maundu mangĩ rĩu handũ ha mũingĩ tũhĩtanie rĩu urakora rĩu ta thaa ici rĩ no gũrĩ wa andũ a Tanzania kĩtũ maũndũ tũu rĩ ũragĩkora nĩ waingĩ Mũrang'a andũ a Tanzania nĩ keno ni ukoraga rĩrĩ sorry to say no harĩ handũ maikara na Inooro shesheni hakuhĩ nawe.